Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ndi haha ngimuririkania muthenya wa mweri 4, muthenya wa Friday, mweri-ini wa kanana, uria ithuothe tugatungana thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church mugoka nigetha tutungate Ngai hamwe. Ni muthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, turengerũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo arĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo ciro itũ. Kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana, ũgoka nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop Lecho Wangari, na nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ, ũgakinya tene. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũthambie no tũtherie tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twagũthaitha ũtuĩke wa gũthaithĩka Ngai witũ, nigetha twakwarĩria ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakũnenehia mũno. Mbere itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thimũ-inĩ ici nĩ irĩ na mabataro marĩa mandĩkĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, makĩgerera ruo-inĩ, makĩgerera mathĩna-inĩ ma mĩĩrĩ ĩno Mwathani wombire na guoko gwaku. Nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ mĩeri 2, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ ciumia 3, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga aciari ao matũrĩte ICU, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga ciana ciao matirĩ na mwĩhoko nacio, nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na mĩrimũ. Na tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wohoranaga,
tondu we wi Ngai uri uri tha ni ndagutia muno na ndakwenyihiria muno ni ndakunenehia muno we Ngai uiyirwo ni tha no tugi ngikwira ni thengiu ni tondu ni utuhete kamweke ngikwira ni thengiu ni tondu ni utuhete kamwanyo uyu gukorwo tugithaithanirira athuri aya marwarite magakoma mathibitari gukorwo tugithaithanirira atumia aya marwarite magakoma mathibitari gukorwo tugithaithanirira anake na iritu na ciana nyinyi ici ikomete mathibitari na aya mari itanda-ini ni ruo we Ngai uiguaga tha igwirira andu aya tha we Ngai uhonanagia itikira kuhonia ndungata ici twamathaithanirira rucini ruru mwathani tutegwitigira na tukiingira mathibitari mothe maria mari thiini wamo mari mabũrũri-inĩ ma Kenya mari bũrũri-inĩ wa Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganite tondu mwihokeku Ngai witu na ni uri hinya na ni uri hoti twaingira itanda-ini ici ciothe mathibitari-ini maya thiini wa thi ino yothe na twetikia ni ukuririkana athuri aya na ni ukuririkana atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi twamathĩrĩria mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo iria thambagia na igatheria na twetikia Ngai ni uri hinya muingi na ni uri hoti muingi na ni uri hotani munene ritwa riaku rirotugira aya mari macini-ini mwathani marute macini-ini aya macuritio maguru ni kunĩkanga mahĩndĩ mwathani mahonie no nyitithanie mahĩndĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya aya magũthĩtwo mĩtwe na makagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa surgery cia mĩtwe na maũndũ mangĩ Ngai wakwa mwathani wakwa mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti aya mohetwo mĩgongo na tondũ wa kunĩkanga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi honokia andũ aya ũmarute ruo-inĩ rũrũ no marute mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ metereire kũingĩra thieta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ wĩohoranagia na we wohoranaga mohore maruo-inĩ maya we Ngai ũteithagia andũ arĩa wendete ũka nĩgetha ũteithie andũ aku nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makirindi gĩkĩ gĩtĩkie na kĩmenye wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũhonanagia Ngai kĩgongona kĩa ma no kahonokania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithagia na mĩrimũ ĩno ũkĩhonania no gĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ wĩ wiki nĩwe wahũrirwo mĩtũnda ya mĩrimũ mwathani ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe nĩ twathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte aya marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte makomete nĩ kũrwara mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arata ao nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ciana ciao nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũcũcũ na tũguka twao nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa aciari ao o mũndũ ithenya-inĩ rĩrĩa rũgamĩte rĩa mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ twainamia mothiũ maitũ Ngai tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa ruo rũrũ tũgĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ndungata ici nĩ ihatĩrĩrĩkĩte mũno mũthamaki wa thamaki nĩ magerete ruo-inĩ nĩ magerete mathĩna-inĩ nĩ magerete ũgwati-inĩ nĩ magerete mĩaki-inĩ Jehova ndũkareke andũ mahovanĩrio nĩ mĩrimũ ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine indo ciao ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine ũtonga wao na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguĩrĩre tha no matoranĩrie nĩ kũrĩra nyandĩkĩire message mwathani ũtukũ atĩ agandaga mwĩrĩ wothe akaganda mwĩrĩ wothe no ngĩmũtheca na cindano ndangĩigua ona ũngĩmũtema ndangĩigua na nĩ mũrimũ ũmũnyitaga akaganda ndagĩka 20 ndagĩka 30 na hĩndĩ ĩyo ndakoragwo akĩigua kana akĩmenya mũthamaki we ũgandũraga mĩĩrĩ ya andũ aku gandũra mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mĩrimũ ĩngĩ ĩkĩrigana nĩ ĩrĩ ruo Ngai wakwa mwathani wakwa harũrũkia hinya na ũnene waku wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi ngetĩkia wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ ma kwĩgocithia ndainamia mothiũ makwa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu tũgĩthaithanĩrĩra andũ aya maragerera ruo-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra andũ aya maragerera mĩrimũ-inĩ mĩritũ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanie
wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuĩka wa kũmahonia na kũmaririkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha bills. We thamakaga, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane. We wĩgocithagie na andũ aku, wĩgocithie na andũ aya arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane no matoranĩrie. We Ngai wa igũrũ, ndĩretĩkia nĩ wĩkĩte ũndũ mwega na nĩ wĩgocithĩtie Ngai na nĩ wohorete aya marĩ na maruo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩrire maithori akiuga araciarire mwana ũrakũra mũtwe na ndagĩka na itha, na tondũ nĩ wohoraga andũ maruo-inĩ, tondũ nĩ wohoraga andũ maithori-inĩ, ohora famĩlĩ ĩno Mwathani, ohora famĩlĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora famĩlĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ mwana wao wa mbere no arakũra gĩthũri na mũtwe ndagĩka na itha. Jehova, we thamakaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkũririkania mabataro maya marehetwo metha-inĩ ĩno, na we nĩwe wamũrĩte metha ĩno na ũkamĩtua kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ ndũkareke gĩtige mũndũ ona ũkombo-inĩ, nĩ gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩrimũ yothe ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ aku nĩgetha ĩmanyarire meciria, maremwo nĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, maremwo nĩ gũkũgoca na gũkwambararia. Ndamĩhũndũra yothe, ndamĩerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiguaga tha, nĩ thengio we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndambararia moko makwa na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra rekereria hinya Mwathani, ngĩerekeria moko maya kũrĩ andũ aya Mwathani, ruo rũrũ rũmathengere na rũmathengere na rũmathengere. Mĩrimũ ĩno ĩmathengere mũthamaki wa thamaki, na ĩcoke kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa ndĩmerekeirie kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia hinya wa kũhonania, we nĩwe ũrekagĩrĩria. Ngĩtĩkia hinya wa kuohorana, we nĩwe ũrekagĩrĩria. Ngĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na maruo Mwathani, marĩ mathibitarĩ-inĩ, na angĩ nĩ kũingatwo maingatĩtwo mathibitarĩ-inĩ magakuĩre mũciĩ. Ndakanja roho wa ikuũ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku, wĩgocithie na atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ andũ aku, na tondũ marehete mabataro kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ na ũgakĩamũra. Jehova, mabataro maya me metha-inĩ ĩno ndamaneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie we Ngai mwene thayũ, wĩgocithie we Ngai mwene hinya, wĩonanie we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jehova Jire, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, honania nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ĩka ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harũrũkia hinya waku Mwathani, Ngai wakwa mũnene wa nene, ũtorania waku reke wonekane, ũhotani waku reke wonekane. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũhoti ũyũ nĩguo ndarekereria itanda-inĩ ici, nĩguo ndarekereria mĩrimũ-inĩ ĩno yume andũ-inĩ aya ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, tondũ aya mena ruo nĩ arĩa ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya mena mathĩna nĩ arĩa ũkuĩire mathĩna mao, aya Ngai kĩgongona kĩama mena mĩrimũ mĩritũ nĩ arĩa ũhũrĩirwo mĩtũnda. Ndakũririkania aya nĩo wokire kuohora, na no ũrathiĩ na mbere na kuohora. Aya nĩo wokire nĩgetha ũteithie, na no ũrathiĩ na mbere na gũteithia. We Ngai wa igũrũ wĩgocithie, we Ngai wa igũrũ wĩonanie,
uhoti ni waku mwathani na hinya ni waku we othamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini thamakira athuri aya mĩrĩ ĩno ĩramagia mĩrimũ ĩno ĩramagia thamakĩra atumia aya mĩrimũ ĩno ĩramathumbũra angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩthoni ĩngĩona ndĩngĩgweteka Ngai no tondũ nĩ ũrĩ hinya we rutũrũraga thoni thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ na mĩrĩ-inĩ ya atumia rutũrũra mĩrimũ ĩno ĩthoni rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ wewe Ngai mwĩhoko witũ wewe Ngai gĩkeno gitũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ thamakĩra mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku mũraika ũrĩa wohoranaga mũraika ũrĩa wĩ mĩtũkĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe ndatha erekera itanda-inĩ cia andũ aya arangĩre itanda ici andũ a matikae kũigwo maiywo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie na wĩonanie ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndehitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya nĩ gĩthima weyete reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ ũhoti reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ hinya reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko magĩe na mwĩhoko na magĩe na hinya na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio Ngai we wĩyonanagia Ngai we wĩgocithagia wĩgocithie rũcinĩ rũrũ cera mathibitarĩ-inĩ mothe cera mĩciĩ-inĩ yothe ĩna arwaru na wamarahũra na wamahonia nĩ tũgũkwambararia mwathani nĩ tũgũkũgoca Ngai ũrĩ hinya nĩ kũrĩ maroiga matikomaga angĩ ona matihotaga kũhinga maitho mao magĩkoma na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani wĩgocithie na wĩonanie ndohora andũ aya mwathani cioho-inĩ ici mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono mĩrimũ ĩno ĩikĩtio kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩonanie we mwene hinya na mwene ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naturaga njoya gairongo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemoririkane nindegwatire samwe niwakwa hallelujah nashokagego konaine ukakuga
muthenya kuruta igoko na riakwa kuhura itego ita mae guthambia cioro na gutheria nindanyururirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire undemuririkane kigongona nikindirikanite nindacoka kigongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kigongona nikindirikanite kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nikujehokera kigongona na niekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kigongona ndacoka kigongona-inĩ gũka kuga nĩ wega ndĩmũririkane kigongona nikindirikanite nindacoka kigongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kigongona nikindirikanite nindacoka kigongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kigongona nikindirikanite gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ
indo thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyamburira Haroni menario wake umatherie niguo mandungatire muitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Haroni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩmenyete nĩ ndoranĩirio, nĩmenyete nĩ ndũĩrĩirwo na nĩmenyete nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ thakame ĩgaitĩka nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Ngamenya ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo
thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa niĩ nawe twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Warahũrwo nĩ Ngai, wehokerwo nĩ Ngai ithaa rĩrĩ, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake, nĩgetha ũigue na ũnyite. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mathaithana-inĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ kĩama Ngai gũkorwo atũhotithĩtie gũkorwo twĩho thikũ icio marũcinĩ mau, tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, tũkiuga Jesu nĩ Mũthamaki, tũgĩkararia ngai cia mĩhianano, na tũgĩkararia ngai cia Baali, tũgĩkararia waganu ũrĩa ũrĩ thĩ, tũkiuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũhote kwambĩrĩria mũthenya witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhotanĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũkĩhoya rĩ, ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13, Samueli wa mbere 13, na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 19. Nĩ kũrenga ndarenga, no nĩ ũhoro mwega wothe wĩ thĩinĩ wa Samueli 13. Namba cia hau kĩanda nĩ tũkwĩrwo nĩ Mary Robi, nĩ tũkwĩrwo nĩ Nancy Wanjikũ, nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra namba cia magũrũ-inĩ hau kĩanda nĩ cigana. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twakwambararia mũno, nĩ twahoya nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga na agatũhe. Nĩ twaringaringa nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũringaringaga na agatũhingũrĩra. Nĩ tũkĩrĩte nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku, tũgatua matua ma kũmathia uge waku. Jehova, reke tũkĩone na tũgĩtaũkwo. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, ũtwaranĩte na ithuĩ Mũthamaki wa thamaki, ũtũmenyereire no tũrũĩrĩire. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mahinda maya, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ ritũ, gũtiramakania ũrĩa thũ itũ ĩbangĩte igũrũ ritũ, tatĩ we nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama nĩ gĩtũtongoretie. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Ngai tũrũĩrĩre. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Tũgomanĩte nĩgetha tũtue matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni ithuĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũtoragia mbara cia thĩ na cia igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwĩhokeku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Twĩrirĩirie kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru na gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twĩrirĩirie mũno Mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũkũmenya mũno na gũgũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ witũ, tũtũre tũkwambararĩtie na tũkũgocete. Ngai wakwa, Mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ tũhoeire Ngai ũkamaririkana na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ andũ ũringĩire ciama nene, nĩ kũrĩ ũhingũrĩte matũ ma kũigua na gũtaũkwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na wendo wa gũthoma kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũthomithĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno Jehova, na nĩ twerirĩria ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ kũrĩ gwaku. Nĩ nderirĩria ũũgĩ mũnene ma ũrĩa ũrathimaga andũ aku naguo, nĩgetha hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na hote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo gĩkĩ tũrarũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 mũrango mwaraini wa 19 gĩ guoko-inĩ gwaku. Tũhe ũũgĩ no tũhe ũtaũku, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩikũrũkaga tũkĩambataga, na ndĩrenda twambĩrĩrie na kamũra-inĩ ga 19 Samueli wa mbere 13 mũra-inĩ wa 19. First Samuel chapter number 13 verse 19. Namba cia magũrũ-inĩ twerwo nĩ 3:43. Ndona nĩ kũrĩ moigĩte 3:42. First Samuel nĩguo nĩ 3:42, chapter 13 mwena ũyũ ũngĩ nĩ 3:43. Nĩguo mũtihĩtĩtie mwĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo. Hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo. Nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ, gũtigĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Afilisti nĩ marĩtie igũrũ rĩaku, nĩ marĩtie igũrũ rĩakwa, na makoiga gũtiĩgĩa. Mũfilisti nĩ atumũrĩte kanua gake nĩ tondũ wa kũnyarara Mũisiraeli, nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa yakoragwo kuo ya Afilisti na Isiraeli. Makiuga gũtigĩa, nĩguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimũ. Gũtiĩgĩa ũndũ wa gũtũma Ahibirania aya methondekere hiũ cia njora ona matimũ. Gũtiĩgĩa na andũ marĩnoraga matimũ na hiũ na mathanwa na hiũ iria irĩmaga na mũraũ. Gũtiĩgĩa andũ mecinoraga, gũtiĩgĩa andũ mecithondekaga, nĩgetha rĩrĩa mbara yoka aya mahatĩrĩrio o kũhatĩrĩrio. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Nĩ kũrĩ andũ mwarĩtie ciugo na ikoimũkana na ikaiguĩka, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, rũhiũ rwa njora rwaku ndaimono ikĩendaga na itekwenda, no rũkũnorwo na nĩ rũkũhĩga. Icembe rĩaku rĩa wĩra Saitani akĩendaga na atekwenda, no rĩkũnorwo icembe rĩrĩ na no rĩkũhĩga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makiuga gũtigĩa, Afilisti makĩhĩta makiuga gũtingĩgĩa, andũ mekuonekana nĩgetha manorage hiũ cia Isiraeli. Ona gũtikuoneka andũ mekũgĩa na njĩra ya kũmba rĩũmba,
nigetha mombe hiũ ingĩ kana mathondeke hiũ ingĩ nginya hiũ ciaigera cia mũgũnda cia kũrĩma mũgũnda na mũraũ gũtirĩ oneka andũ a gũthondeka. Gũtirĩ andũ mekũgĩa kuo na gũtirĩ andũ mekuonekana kuo megũthondeka matimũ, na makiuga gũtiĩgĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte ũtũũro-inĩ waku, nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte ũtũũro-inĩ wakwa, makiuga tũtiĩtoria, makiuga tũtiĩtobora. No rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ngũtoria, we nĩ ũgũtoria. Kĩrĩa ũrerwo ndwĩgĩa nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ũroneka ta ũtangĩnyita na moko maku nĩ ũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũhibirania atĩa, gũtiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũisiraeli atĩa, gũtiramakania wĩhĩtĩirwo atĩa nĩ Mũfilisti rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania worotetwo atĩa. No ta atĩ rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ nĩ ara confirm na agatwĩra nĩ ũkũgĩa kĩrĩa wonaga ta ũtangĩgĩa, nĩ ngũgĩa kĩrĩa nyonaga ta itangĩgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ĩrĩa wonaga ta ũtangĩtoria nĩ ũgũtoria, mbara ĩrĩa wonaga ta ũtangĩhota kũrũa nĩ ũkũmĩrũa, tondũ tiwe nĩ Ngai ũrakũhotanĩra, tondũ ti niĩ nĩ Ngai ũrahotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũru ũrĩa wathĩrĩirio kũrũwe nĩ Mũfilisti akĩenda ndũkae gwĩthondekera hiũ ciaku, akĩenda ndũkae gwĩthondekera mĩraũ yaku ya kũrĩma mũgũnda. Moko maku Ngai nĩ amekĩrĩte hinya, nĩ mekũnyita mĩraũ na marũmie, nĩ mekũnyita hiũ na marũmie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ũgũtobora ũru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Maroiga gũtiigĩa, Mũhibirania ona ũmwe, Mũisiraeli ona ũmwe, othe maikũrũkaga kĩanda-inĩ gũthiĩ kũnorerwo hiũ kuo, tondũ gũtiarĩ na mũndũ warĩ na kĩgera gĩa kũnora hiũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti matukũ maingĩ tũkĩenda ũteithio wao. Nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti tũkĩenda kũnorerwo hiũ citũ nĩgetha tũingĩre mũgũnda tũrĩme. No nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kũnora hiũ citũ, nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kwĩnorera macembe maitũ tũhote kwĩrĩmĩra mũgũnda. Kĩrĩa marona tũtiĩgĩa nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũtorania wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka tũhiũ twao twĩ tũtuhu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka macembe mao me matuhu. No reke tũtikegothe gĩthũri, reke tũtikeyone no ithuĩ, tondũ nĩ wĩtigĩirie andũ aingĩ mũhuro wa riũa. Ngai mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ Afilisti maroiga gũtiĩgĩa, no nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiĩgĩa na kĩndũ, no nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 13 verse 19. Na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiigĩa. Nĩ makararĩtie na makoiga gũtiĩgĩa bundi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora hiũ, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora macembe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, no nĩ gũkũgĩa
thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ gũkũgĩa na aturi. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ gũtuĩka mũturi, ũture ngoro cia andũ, ũture meciria ma andũ, ũture mĩoyo ya andũ, ĩno ĩthinĩkanĩtio nĩ Afilisti na ĩhote kũrũgama wega na kuga Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa. Ũguo nĩ Afilisti mehĩtĩte makoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe. Nĩ thũ ciehĩtĩte ikoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe, gũtionekana mũndũ ona ũmwe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Afilisti mehĩtĩte nĩ tondũ waku, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ciehĩtĩte nĩ tondũ waku, cikoiga ndwĩtoria. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte nĩ tondũ waku na mehotorete nĩ tondũ waku na makoiga ndwĩtoria. Nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai ũtũhe ũtorania. Gũtiramakania Afilisti mehĩtĩte makoiga atĩa, gũtiramakania Afilisti marĩtie makoiga atĩa, atĩ gũtikuoneka mũturi ona ũmwe gũkũ. Ũmũthĩ thikũ ici gũtirĩ mũndũ mũthingu, nĩ kũrĩ andũ athingu. Thikũ ici gũtirĩ andũ etigĩri Ngai, nĩ kũrĩ andũ etigĩri Ngai. Mĩgambo ĩrĩa ĩraria ũguo koiga gũtirĩ nĩ mĩgambo ya Saitani na nĩ mĩgambo ya ndaimono, atĩ gũtitũraga andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ na andũ a Ngai. We wĩ mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ twĩhokeirwo ũturi wa gũtura ngoro ici na meciria maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga. Ũguo nĩ kwĩhitha mehithĩte, nĩ kuoneka matonekaga. Ngai witũ nĩ amahithĩte. No Mũfilisti eciragia nĩ mũgambo wake ũrathamaka, eciragia nĩ mũgambo wake ũrarĩra wa kuga gũtiĩgĩa, no nĩ gũkũgĩa. We wĩ mwamũre, we wĩ mũthure, we wĩ mũtherie, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ wa gũtuĩka mũturi, wa kũnorera andũ mabanga, wa kũnorera andũ hiũ ciao, wa kũnorera andũ macembe mao, na matuĩke a kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa Ngai. Nĩ kũrĩ nao Ngai ehithĩire, nĩ kũrĩ nao Ngai amũrĩte, nĩ kũrĩ nao mũhuro wa riũa marakenia Ngai, matarĩ marethahia na andũ anja, matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano, matarĩ marambararia ngai cia Baali. Nĩ kũrĩ merirĩte na makarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ nao matigarĩte, na ndĩretĩkia nĩwe, ndĩretĩkia nĩ niĩ ũtigarĩte. Thĩ nĩĩroiga gũtirĩ, thĩ nĩĩroiga gũtingĩgĩa, no nĩ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩĩroiga gũtirĩ na ĩkanĩrĩra mũno, no nĩ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha ndĩkie nawe ũnyite. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa, nĩguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũgirio magiragio gwĩthondekera hiũ cia njora na matimũ. Nĩ hegũkinya handũ kanitha wambĩrĩrie kuorotwo, andũ a Ngai mambĩrĩrie kuorotwo, magirio gwĩthondekera hiũ cia njora na matimũ, magirio gwĩthondekera, magirio kwĩrũgamia, magithio hinya, no ũhoro ũcio kwambĩrĩria haraihu mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. No mwene wĩra nĩ ekũmenya ũrĩa wĩra ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Ndukae kũmaka. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga twendi. No rĩrĩ, Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti. Haha ũnyite mũno no kururĩre. Mũndũ o mũndũ akanore mengere yake na rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. Bwana asifiwe sana.
Ngai torio turaga muoyo reke kigongona giaku kirugamie ta kigongona reke andu aku monekane ni andu aku kuna nitwarega guikuruka ngurumo-ini cia Afilisti guthi gwakirwo makanitha guthi kurugamirio wira wa Ngai guthi gutungatwo kuo nigetha migunda itu igie na irio nitwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Aisiraeli aya tathikiriria maikurukaga na indo cia mithemba igana. Kindu kia mbere Aisiraeli othe maikurukaga uthikiririe muno ruhiu rwa murao wake na ithanwa riake cio ni igiri na icembe. Bwana asifiwe sana. Indo ithatu na kindu gitagwo mengere, akanore mengere yake. Bwana asifiwe sana. Magaikuruka kuria ngurumo-ini, magaikuruka kuria ngurumo-ini guthie kunorerwo hiu ciao ni Afilisti. Ngai witu ni atuteithie gutigakorwo aria mena igera na aria mena thahabu na fedha ni Afilisti. Ngai rathima wira wa moko maitu, tutigathi kuinamerera kuri mihianano, tumahoe gia kuria na gia kunyua. Aisiraeli magiikuruka magithie kunorerwo hiu ciao, mengere ciao, mathanwa mao. Bwana asifiwe sana. Na hiu ciao cia kugucia mirao makanorerwo ni Afilisti. Ngai ni andeithie na Ngai aguteithie tondu we niwe wamuritwo ni Ngai we Muisiraeli. We niwe wamuritwo ni Ngai we Muisiraeli. Hiu ciaku ndukunorerwo ni Mufilisti. Ithanwa riaku ria wira ndukunorerwo ni Mufilisti. Ngai ni arathimite moko maku. Ngai ni arathimite maguru maku. Ngai ni arathimite meciria maku. Ngai ni arathimite mwiri ucio waku na akawamura akautua hekalu yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamara-ini ga 21 tondu ndirenda kunyitithania. Umuthi ni tukuingira hanini uhoro wa Jeremia tutikae kuriganirwo. O hindi iria yothe macembe mao ona hiu cia mirao yao na hali ciao na mathanwa mao ona igera cia micengi magutindika ndegwa ciao cia tuha niguo mathiaga kunorerwo ni Afilisti. Niguo mathiaga kunorerwo ni Afilisti. Teke tucokere 20 tunyitithanie 21 na 22. No riri Aisiraeli othe maikurukaga magagithie kuri Afilisti, mundu o mundu akanore mengere yake na ruhiu rwa murao wake na ithanwa riake ona icembe riake. 21. O hindi iria yothe macembe mao ona hiu cia mirao yao na hali ciao na mathanwa mao ona igera cia micengi magutindika ndegwa ciao cia tuha mathiaga kuri Afilisti. Nituthekereirwo ni thi ariu na rithe witu tondu riria twabatara gwaka makanitha tuthiaga kuri Afilisti kuhoya indo ciao. Tuthiaga kuri andu aria moraganite tondu nio turona ta maikarite maica mega guthie kuhoya indo ciao moke matugurire ndarama cia kanitha. Mwathani arogocwo. Nitumagarite tugathie kugura migunda ya kanitha na mbeca cia Afilisti riria twathina, riria twatuha, riria turabatara kindu tuikarakaga ngurumo-ini cia Afilisti. No umuthi wi thiini wa kigongona giki kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tutiguikuruka na tutikuinamirira Afilisti nigetha matunorere hiu citu, nigetha matunorere macembe ma mirao itu, nigetha matunorere mathanwa maitu. Tutiguthie kuo. Ngai uria twendete na Ngai uria twitikitie niwe ukuruta wira hamwe na ithuĩ. Niwe kwigocithia uria kwenda kwigocithia ni tondu ni Ngai. Ngai uria twitikitie
niwe kwionania ni tondu ni Ngai. We tiga guikoroka kuri Afilisti nigetha magakunorera ruhiu ni tondu ni rutuhu. Witikie no rugame na maguru maku, ni umariirie, ni umathambitie, ni umatheretie na thakame ya Yesu Kristo, wambiririe kwigwatira hinya wa gutoria thi tondu wi moko-ini maku na wi rurimi-ini rwaku. Hinya wa kuingata mathina wi moko-ini maku, wi rurimi-ini rwaku. Hinya wa gukararia guikuruka ngurumo-ini ya Afilisti niwe winaguo. Ndukainamirire muhoi wa mihianano, ndukainamirire ahoi a mihianano, na ndukae kumetigira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tio mena kigera gia kunora ruhiu rwaku, tio we niwe wina ugi, we niwe wina umenyo, we niwe wina utauku. Titonga ciina hinya wa gwaka makanitha, we niwe wina hinya wa gwaka makanitha. Titonga ciina mbeca cia gwaka kana kugura migunda ya makanitha, we niwe wina cio. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tutigũikũrũka ngurumo-ini ciao guthie gutwara mathina maitu kuo, ni twarega. Tutigũikũrũka cianda-ini ciao guthie gutwara mathina maitu kuri ahoi mihianano, ni twarega. Thiini wa ritwa ria Yesu Kristo muthamaki wa thamaki, ni twarega gutwara mathanwa maitu kuri aria matetikitie Ngai ati nigetha matunorere tuhote kumagara guthie gutema miti, ni twarega. We nowe Ngai ekuhuthira, we nowe Ngai ekwambararia, we nowe Ngai egutugiria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, we niwe Ngai egutugiria. We niwe kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria Isiraeli matikae gutorio ni mbara cia Afilisti, tondu ni mehitete na makoiga gutingigea. Ni meguthite githuri na makoigaga kanitha itiakagwo tutari kuo, wira wa Ngai ndurutikaga tutari kuo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ marĩtwa manene. Nĩ ndarega kũinamirĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ wĩra nĩ ũkũrutĩka o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu, o ta ũrĩa biacara cianyu ikũgacĩra na mawĩra manyu mekũgacĩra, ũguo noguo wĩra ũyũ ũkũgacĩra ũgacĩrithĩtio nĩ Ngai. No ndũgathiĩ kũinamirĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũinamirĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũrĩa hoi mĩhianano nigetha ndĩmetie ũteithio. Ngai tũteithie, no tũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Hiũ citũ mahinda maingĩ na maingĩ ciananorwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Mathanwa maitũ twanaikũrũka ngurumo-inĩ tondũ nĩ twerirwo tũrĩ athĩni na tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, mathiĩ makanorwo nĩ Afilisti tondũ nĩ moigaga na nĩ moĩ tũtirĩ kĩndũ. No rĩrĩ Ngai niwe mwene thĩ na niwe mwene indo cia thĩ. Nĩ tuohĩga na nĩ twamenya tũtibatiĩ gũtwara thĩna witũ moko-inĩ ma Afilisti. Tũbatiĩ kũrehe thĩna witũ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona gĩtheru. Hingũra athuri aya maitho na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahingũre maitho. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jehova, nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ Afilisti. Nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ thũ ici cia ũhoro waku, tondũ no cio tũthiaga kũrĩanĩra nacio tũgĩciĩta nĩgetha ciũke itũteithie. No we tondũ wĩ Ngai, lathima wĩra wa moko maitũ. We tondũ wĩ Ngai, lathima biacara citũ, nigetha tũhote kũnyitĩrĩra na kũgitĩrithia wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka mĩingĩ nĩ twĩrigĩtwo mũno, mĩaka mĩingĩ tũtiĩũĩ na tũtiĩmenyete, nĩ tondũ nĩ tumagarĩte Mwathani gũthiĩ kũnorerwo hiũ citũ,
guthie kunorerwo igera citu kuri Afilisti tondu ni mehitete na makoiga tutingigea. Muthenya wa umuthi tuiga tutikoinamerera mihianano nigetha turie na tunywe, tutikoinamerera ngai cia Bali nigetha twihumbe, tutikoinamerera ngai taiguaga ati nigetha wira waku urugame. Tukoinamerera Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uyu utacenjagia na utagarurukaga. Ni twakararia thino kuga tutingigea, thino kuga tutingiona, thino kuga tutire hinya. Ni turi na hinya uria uheanirwo iguru tondu ni wa Ngai witu. Ni turi na utonania munene uria uheanirwo gitini gia thamaki ni tondu ni wa Ngai witu. Ni turi na utonga muingi uria uheanitwo ni Ngai ni tondu ni arathimite wira wa moko maitu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Jehova aria matusambagia na aria matuhuraga tutikwenda uteithio wao, na tondu ni uri tha na ni uri hinya, wigocithie na wira uria wi waku, wigocithie na utungata uyu, wigocithie na atumia aya, wigocithie na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wa wira waku kiumbe. Thiini wa ritwa ria Jesu wionanie Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tuconoretwo ni Afilisti, ni tuconoretwo ihinda iraihu, no ni twarega, ni twetigirire mugambo wao, moiga tutingigea na tutire, twiga ni tukugea na ni turi. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ni tukugea na ni turi. Athuri aya ni mekugea na ni mari, gutiramakania migambo ya yarite iguru riao ni Afilisti. Atumia aya ni mekugea na ni mari, anake na airitu ni mekugea na ni mari, ona ciana cia ngenge ni mekugea na ni mari, na matigukuruka nguruma-ini cia Afilisti guthie kuhoya uteithio kuo. Aya niwe ukwiriithiria, aya niwe ugwiteithiria, ni tondu we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, ni uri hinya muingi na ni uri uhoti muingi. Tweiga hariwe tugikararia Afilisti muthenya wa umuthi, tugikararia thu cia uhoro wa ma, tukambararia kiugo kia Ngai kihinge tukionagira na maitho, unene wa Ngai witu hinge tukionagira na maitho, utorania wa Ngai witu hinge tukionagira na maitho. Na ni wega ine no tugine wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Get it,
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndagĩa na prayer request nyingĩ cia andũ matiganĩte, na ndona nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana andũ aya tondũ twĩ mathaithana-inĩ, na nĩ wega twambe tũmaneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ na arwaru a cancer, ndanengerwo arwaru 7, athuri na atumia na anake na airĩtu matukanĩte. Nĩ ndanengerwo andũ marathiĩ interview, andũ 4 marathiĩ interview, kũrĩ amwe marathiĩ magoti-inĩ, kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni matiganĩte, nothe nĩ tũkũmaririkana andũ a interview. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte me mĩciĩ, nĩ harĩ mũndũ wanjĩra tũririkane mami wao na njĩra ya magegania tondũ arwarĩte diabetes ĩrĩa njũru.
na sukari rathimwo goka 36 40 36 rĩrĩa ũgwĩte mũno nĩ 28. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake Jeremia Lobby, ithe wa Mary Lobby, tũmũririkane nĩ tondũ wa kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Aya nĩ arwaru aingĩ, ta ya cancer ndona nĩ 7. Arwaru a diabetes nĩ ndinandĩka nĩ igana, no nĩ andũ maigana ũna. Andũ arĩa marathiĩ interview nĩ 4, arĩa marathiĩ kĩroko gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ 4. Nĩ kũrĩ ũrathiĩ igoti-inĩ, kũrĩ ũngĩ ũrathiĩ o parastato-inĩ ici nene. Nĩ kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni-inĩ magĩtiganĩte. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Nĩ wega kũririkana andũ aya arwaru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na ũtorania wothe nĩ waku. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtherio nĩwe, nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Nĩ kũrĩ na andũ matũma marĩtwa mao, andũ matiganĩte mena mĩrimũ ya cancer, andũ mena ruo, andũ mena mathĩna maingĩ, andũ mena kĩeha kĩingĩ. Ngai hamwe na aya matũma marĩtwa mao, na arĩa angĩ matanatũmana nĩ marĩ na mĩrimũ ya cancer, Jehova iguĩrĩra andũ aku tha. Iguĩrĩra andũ aku tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na arwaru aya, wĩonanie igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ ũingĩhĩte mũno, nĩ ũtheremete mũno, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa maratũma tũherithĩrio ũndũ ũyũ. Ndahera mehia ma athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana marĩtwa maya maneanwo kĩgongona-inĩ, nĩgetha maririkanwo nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. Nĩ aingĩ makĩria ma ũrĩa ingĩciria kana ũrĩa andũ aku mangĩciria. Nĩ kũrĩ me mĩciĩ-inĩ na kũrĩ me mathibitarĩ. Jehova wĩgocithie. Na tondũ moka kũnorerwo hiũ ciao harĩa hagĩrĩire, tondũ moka kũhoya ũteithio harĩa hagĩrĩire, nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana. Twacera mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marwarĩte mĩrimũ ya cancer, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ marwarĩte brain tumor, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa mabamĩrĩ nĩ irigĩtwo nĩ atĩa. Athuri na atumia marwarĩte brain tumor. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maiguĩrĩre tha. Nĩ rũcinĩ tene, nĩ kĩroko gĩa tene, Ngai nĩ rũcinĩ tene,
andũ aya magĩtio teithio kĩgongona-inĩ, reke wonekane, reke ũteithio ũyũ wonekane kũringana na ũrĩa mũndũ erirĩirie. Netio teithio wa mahoya, ndametĩria kũhonio nĩwe, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũkũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa andũ aya marwarĩte. Nĩ kũrĩ marwarĩte diabetes ĩgakĩra Mwathani, nĩ mathaa ma rũcinĩ tene, ũguo nĩ kuga andũ aya ona matireire toro nĩ ruo, andũ ao matireire toro nĩ ruo, no we ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ mathaa ma thaa 11 ĩtakinyĩte na kuota, iguĩrĩra andũ aya tha. Ũngĩanjĩra ndarĩ na mwĩhoko, tiga Ngai okire. Ũguo nĩetĩkĩtie no agĩe na mwĩhoko ũngĩmũcerera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tondũ mũndũ ena mũrimũ nĩ akoragwo na nganja, Jehova ndeheria nganja ici irĩ na arwaru aya, ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũgwĩka ũndũ, ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmatoranĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene kũhonania. Nĩ kũrĩ manjĩra andũ ao marĩ mathibitarĩ meina koma, matireigua na matiraria na gũtirĩ ũndũ mareka. We ndũmakagio nĩ mĩrimũ kũneneha, ũkenagio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, ona ndũmakagio nĩ gĩkuũ. Wacereire Lazaro ona kaburi-inĩ tondũ arĩ mũrata waku, ũguo naya nĩ ũkũmacerera itanda-inĩ cia thibitarĩ na wĩgocithie nao, wĩgocithie nao aya marĩ mathibitarĩ, wĩgocithie nao aya makomete itanda-inĩ cia mathibitarĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũrĩ ũngĩ wanyandĩkĩra abuthĩte kũgũrũ mwena ũmwe guothe, we Ngai ũiguaga tha, mĩrimũ ĩno ya kuora nĩ ũĩ harĩa yumaga. Ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ, honia kũgũrũ gũkũ gwake. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ marĩtwa ndanengererio kĩgongona-inĩ, nĩ prayer request ndanengererio kĩgongona-inĩ. Nĩ ndakũgwetera we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru atĩ nĩ rũcinĩ tene andũ aya magĩkaya ruo na makaya harĩa hagĩrĩire, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marĩ na mĩrimũ ya diabetes mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya monjete mwena ũmwe mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marwarĩte mĩrimũ ya cancer mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ we athamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metio teithio wa kũhoerwo maririkane mahonio. Jesũ wĩgocithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arahũra aya matareigua, arahũra aya matararia, arahũra aya marateithio kũhihia nĩ macini. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩmagĩrĩre. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩtuĩke ndawa na rĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Arĩa othe marĩ na mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ,
me guoko-inĩ gwaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
agĩe ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo nĩ mwĩhokeku nĩ ndathiĩ message nyingĩ mũno through ndakora andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ inbox-inĩ yakwa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ othe mena macira igoti-inĩ, tondũ ndakora ndingĩaga andũ 18 mena macira igoti-inĩ, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ ũmũthĩ, ti mweri ũyũ ũmũthĩ, na tondũ marehe mabataro mao kĩgongona-inĩ, rekei twĩre Ngai amaririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya matũma ĩrĩ prayer request kĩgongona-inĩ, makiuga tũmaririkane nĩ tondũ nĩ marathiĩ macira igoti-inĩ, marathiĩ macira magoti-inĩ matiganĩte. Kũrĩ manjĩra me gũkũ Nairobi, kũrĩ manjĩra me Makandara, kũrĩ manjĩra me Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ na Naikuru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku, toranĩria andũ aya. No kũrĩ manjĩra maraingĩra magoti igoti-inĩ rĩa Mombasa, mena cira igoti-inĩ rĩa Mombasa. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa indo ciao, angĩ mena cira wa mĩgũnda, nĩ gũtunywo maratunywo mĩgũnda. Angĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mena macira ma traffic, angĩ mena macira ma kũigĩrĩrwo igenyo. No maya mothe nĩwe ũĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twatheria magoti mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ aya othe mekũingĩra kũndũ gũtiganĩte, ndametĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, ndametĩria ũtorania. Nĩ kũrĩ manjĩra matunyĩtwo indo ciao nĩ sisters ciao, na angĩ magatunywo nĩ brothers ciao. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ruo na maithori atunyĩtwo indo nĩ brother, nĩ mũriũ, son in law. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũhikanĩtie gwake, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, iguĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ tha.
na tondu ni uhotanaga, hotana muthamaki wa thamaki. Eheria ukoroku uria uri thiini witu, eheria ukoroku uria uri thiini wa andu aku, tondu uyu ni ukoroku mutheri. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, we uikarire giti gio thingu na gio theru, thamaka magoti-ini maya. Thamakira atumia aya na thuri na anake na iritu. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, wigocithie na wionanie. Harurukira magoti maya Mwathani, hinya waku wonekane, utorania waku wonekane. Ni turi na masira turi namo, no tuhotanire ni tondu ni uri tha, turuwirire ni tondu ni uri tha. We wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga. We wi Ngai ugutuiguirira tha. Ndaria kirathimo iguru ria andu ayothe maroimagara muthenya wa umuthi guthie magoti-ini matiganite, mari na masira matiganite. Wega waku reke maigane, kiugo giaku reke kimaigane. Ni kuri matunyitwo indo ciao Mwathani, kuri morageirwo ciana ciao. Jehova, we wi Ngai, huthia maundu maya mothe, ni tondu kuraganitwo gugitunyanwo indo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, indo ici cia thi ni cia gustira. Ni kuri na andu twanarugama nao mari bururi-ini wa kuraya, mari na masira maritu muno no kahotana. Jehova no kionekana wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. No njetereire ona aya mari guku bururi-ini witu, tondu hatiri no mwe umite bururi wa nanja. Jehova, Ngai wakwa Mwathani wakwa umahotanire. Na wale mari mabururi-ini ma nanja na ni mari na masira maido ciao, Jehova maruwirire no mahotanire. We thamakaga thamaka, na tondu andu monire gutunyana tari fashion, Ngai cokia indo cia andu aku iria matunyitwo. Garurania wara wothe wa shaitani, unine no urangiririe thi andu aku megwatire kiria gikiao. Ndamaiga moko-ini maku ngikwira uhotane ni tondu ni uri tha. Ndamaiga moko-ini maku ngikwira uhotane ni tondu ni uri hinya. Jesu muthamaki wa thamaki, masira mothe me guoko-ini gwaku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Makiuga inya wa
we marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega, rĩu nĩ tũkũrũgama na andũ arĩa marathiĩ interview itiganĩte, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Nĩ ũraimagine mwanake athiĩte gũtunya mathainĩ rũu mũgũnda na makagarũrania maũndũ na mwarĩ wa kũrĩa agũranĩte ĩkathĩ ĩno ikarĩte atĩ andũ a Ngai. Onawe ũkarũgamĩrĩra mamu wanyu atunywo mũgũnda nĩ mũthuri guo. Nĩmekwendwo mamenyerere mũno tondũ nĩ haritũ. Ũcio na ithe ti mũici kaguaru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na Ngai aririkane ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio to ĩna ruo, na mwarĩ ndaramũsupport, arasupport mũrũme matunyane mũgũnda. Na rĩu ta hau na gĩtarĩkia inde mwĩre githĩ tiho ũru umaga, githĩ tiho ũitangĩki wa thakame umaga, tondũ mũthuri ũcio ena atumia, ena anake mena atumia, ena airĩtu angĩ, githĩ tiho mbara yumaga. Mũtiĩthemage ũru andũ a Ngai, tamani yake mũgũnda ĩka ithatũ atunyĩtwo atĩ tondũ reri ĩgerete hau na nĩ mekũrĩhwo, gũgathogothanio. Nake mũtumia ũcio igĩte ndekũmarekereria. Ndamwĩra ndũkamarekererie maitũ, ndũkanamahe onaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana andũ arĩa othe marathiĩ ma interview. Ririkana andũ arĩa othe maratha mawĩra. Ririkana anake na airĩtu
ririkana athuri na atumia aria matari na mawira mararutana ni mabatarite mawira. Ni kuri marathie interview makambuni-inĩ matiganĩte, ni kuri wanjira arorete igoti-inĩ gwĩka interview. Jehova we hingũraga mĩrango, hingũra mĩrango ya mawĩra igũrũ rĩa andũ aku. Ndametiria FIFA ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we, ndamatigithũkania na roho wa guoya, tondũ we Ngai nĩwe ũrathimanaga. We Ngai nĩwe wĩkaga andũ maũndũ manene, nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. He athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩra, tondũ nĩ makũhoete Ngai. Arĩ othe marathiĩ interview mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Aya matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ, mamĩtũmire tene na nĩkinyire. Jehova thiĩ mbere yao, maiguĩrĩre tha, mahotanĩre, mahe wĩra wa kĩrathimo, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndanengerana andũ arĩa othe mabatarĩte mawĩra moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha mwene thayũ, mahe mawĩra ma kĩrathimo, no ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, Ngai ũkĩgocithia igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, igũrũ rĩa andũ aya wĩgocithie. Ũngĩanjĩrĩte wĩra mĩaka 5 kuma rĩrĩa graduate-ire, neno nĩyo interview ya mbere ĩrĩa aretirwo. Ngai reke mwanake ũyũ ndakakue ngoro, reke mũirĩtu ũyũ ndagakue ngoro, reke mũthuri ũyũ ndagakue ngoro nĩ mũtũrĩre kana mũtumia ũyũ. Wĩgocithie na andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, na nĩ ũmoyo mũndũ na marĩtwa make. Igua tha rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũrathime andũ aku na mawĩra. Rũgamia biacara citũ, rũgamia mawĩra maitũ. Jehova hingũra mĩrango ya mawĩra kũrĩ athuri aitũ, atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie
Bwana asifiwe sana. Anga message nĩ hĩndĩ anga itikũingĩrĩte, nĩ hĩndĩ iraingĩra inbox-inĩ. Nĩ haritũ Bishop, my little brother manyitanire na our step mom matweherie ithuothe nigetha magae mũgũnda na agatukana but I thank God nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩtũrũĩrĩire, nĩ Jesu Kristo ũmũrũĩrĩire. Kĩgongona nakĩo gĩkohora andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ ngatho Bishop ithuĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ witũ, aciari aitũ makua, na twaingatirwo nĩ baba mũkũrũ na baba mũnyinyi nigetha magae mũgũnda, tondũ my father niwe warĩ bara-inĩ. Makiuga okorwo nĩ tũkwenda mũgũnda mathiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ, na to matiarĩ na hinya magĩkiuga no othe gũtirĩ wĩho na mũgũnda ndwarĩ mũgarũre. Twĩke atĩa? Tũcokie mũgũnda witũ harĩa warĩ kana? Rĩu nona naho hau nĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aririkane andũ ake na mahotanĩre, na Ngai witũ arũĩrĩre andũ arĩa maramũthaitha na mana roho, na Ngai witũ eke ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩgũnda tũtingĩninĩra haha tondũ nĩ mũingĩ ma. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria nawe thimũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwega, no tũkwaria. Bwana asifiwe sana. My brother aingatire kairĩtu ka my sister na nĩko kagairwo mũgũnda wa nyina, agĩkĩra gathiĩ gakahike na agĩgeta ciugo njũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ tũkĩendaga mathaa nĩ mathira. Twatongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel 13 verse 19, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra. Hiũ citũ na ciatuha ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigũthiĩ gũcinorithia kũrĩ Afilisti, na kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtikuma moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũitĩire thigino gĩtikũra. Kĩrĩa ũhetwo na njĩra ya thayũ no gĩgũcokerera. Mwathani arogocwo mũno. Tamaa niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yagage, na niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yage thayũ. Rĩu kairĩtu ta gaka nyina atigĩirwo mũgũnda, anĩko yake agakaingata na agakaruma irumi njũru gathiĩ gakahike. Irumi nĩ nyandĩke haha ciothe, tũtingĩcigweta mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu mũtino nĩ atĩ kana hihi mũnyaka gatirĩ karakĩona mũthuri, no nĩ kohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũbuata indo cia nyina. Niĩ ndakera kabuate. Guoya naguo nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twatongorio nĩ kiugo 1 Samuel 13 verse 19. Ngai amũrathime na amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrutĩte sadaka cianyu thimũ-inĩ citũ na paybill number-inĩ, na no mũtũhotithĩtie kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai, kũrĩha bills iria ciagĩrĩire. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega.
ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari, na tukionane hwaini na tuthie na mbere na kwirorera programu ici ingi, na ndiretikia Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutuhotanira. Reke nyambe ndikare thio haha, ni ndoimira nyambe thome messages wega, ngioyaga namba ici cia thimu wega, ni ndicigaga wega ni tondu wa in case of anything. God bless you. Yana inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru ubore uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke, ndingĩũrio thakame ya mundu ucio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.